hinya na muhonokia Moshai Mwathani andu othe maigue Moshai Mwathani andu makenage Ukai kore Baba nigetha Jesu agocagonia nuake othe oria tumenyithagia wega maundu mothe ma ibuku riake na twakinya kuria iguru kwa Ngai nitukamenyana na tukenage Moshai Mwathani andu othe maigue Moshai Mwathani andu makenage Ukai kore Baba nigetha Jesu agocagonia nuake othe. Mwathani aroikara na inyue andu a Ngai tunganite haha umuthi cokanio ni roho wake tuthiri tukiriria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani ningiri tujitanire uhoro wa wega na riri wake ona tuhoe ni undu wa mabataro maitu na mathina ma thi yothe rekei tugicanjamuke tuyirwo ni wendo wake na twiharirie gutumwo na thayo wake turi Ngai ya utonga wa ithe witu ni undu wa kweruhio thiini wa roho kwihingo iroka ona riu no nginyu aria ahoi kuna makahoyaga ithe witu na roho na mumuhoyage nama amu nita acio ithe witu acaragia matuike a kumuhoyaga Ngai ni roho nao aria mamuhoyaga no mamuhoyage na roho na mamuhoyage nama ngumwira nama ati ugakorwo na gikeno kinene matuini ni undu wa mwihia umwe wiririte kuri andu 99 athingu na matari na bata wa kwirira ni ngoka kuri awa ngimwire atiri awa ni hititie iguru na ngakuhitiria na ndiagiriire ni gwitagwo muruguo ringi tungiuga tutiri na mehia ni kuhenia tukuhenia na uhoro wa manduri thiini witu no tungiuburira Ngai mehia maitu tuherete na mana twimwihokete Ngai ni mwihokeku na ni undu ucio ithuothe rekei tuburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie rekei tuikare thikatuturie maru twire Ngai na tumwire atuohere mehia macio maitu twinyihitie muno ithe witu wa tene na tene ubi waku wothe ni uinainaga ni undu wa hinya waku munene ni undu wa muruguo Jesu Kristo ni tuhotaga guthengerera giti giaku kia unene Mwathani ni tuhititie na tukaga kurumirira njira ya ma ngoro citu ni rituhire muno ni murigo wa mehia Mwathani tuiguire tha ni twahera ndugatutarire mehia maitu tuyurie thayo na gikeno gia kurekerwo mehia na utuhuthirie uritu wa ngoro citu na undu wa ukengi wa Kristo ucio wakuire na akiriuka ni undu witu amen. Ngai uria ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo na kenagio ni mwihia wiririte na akamurekera ningi akamwamukira na akariganirwo ni mehia make mothe kiraniro kia Mwathani ni ati ni atuoheire aria makuite ni mariukite aria morite ni monekete naguo wega na utugi wake ire turairomanire na inyu matuku mothe ma mioyo yanyu na murituraga nyumba-ini ya Jehova tuko tari kuthia amen. Kurathimwo ni andu aria othe maturaga nyumba-ini yaku magatura mainaga uhoro wa ngumo yaku gocai Mwathani ritwa ria Mwathani rirogocwo turugame ithuothe nigetha tugoce Mwathani kugocwo kurogia kwi Ngai ithe uria kiambiriria kia maundu mothe kugocwo kurogia kwi Ngai Muriu uria watuikire muru wa mundu kugocwo kurogia kwi Ngai Roho Mutheru uria weruhagia na agekira na hinya Mwathani Ngai witu tene na tene haleluya tuguikara o turugamite o uguo nigetha tutongorio ni Evans nigetha tuine thaburi ya 95 thaburi ya 95 niyo the night
okani tuinire Jehova tukenete na labani oe microphone okundeithia. Ukani toinire Jehova tukenete Twanirire iria ria gutuhonokia nituthie iturugame mbere ya Jehova tumugathe tumwanirire na thaburi tukenete niundu Jehova niwe Ngai munene na niwe muthamaki munene gukira ngai ciothe ciana ciothe imoko-ini make onaguo inya wa irima nĩ wake irima inene nĩ rĩake na nĩwe warĩũmbire moko make nĩmo mombire thĩ ĩno ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi nĩũndũ nĩwe Ngai witũ na ithuĩ tũrĩ andũ a rũru rwake na tũrĩ mbũri cia guoko gwake ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake tigai kũmia ngoro cianyu ũrĩa mwekire kũu Meriba ona kũu Masa werũ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangegirie ningĩ makĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũrĩa ndaciara rĩu mĩaka mĩrongo ĩna ngĩyuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩhĩta ndakarĩte ngĩuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithuĩ twarogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tũrũgamĩte ũguo tũkũigua thaburi ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũgũthoma thaburi 67 kũrutia mũhari wa mbere. Thaburi 67 kũrutia mũhari wa mbere. Ngai arotũkinyĩria wega wake agĩtũrathime, arotũma ũthiũ wake ũtũre ũtwarĩire, nĩguo njĩra yaku Ngai ĩmenywo gũkũ thĩ, ũhonokio waku ũkĩoneke ndũrĩrĩ-inĩ ciothe. Irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogathagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Ndũrĩrĩ gũkena na ikene ona ikũngũhie nĩ gĩkeno, tondũ we ũrĩciragĩra irĩndĩ o ũrĩa kwerekeire. Ndũrĩrĩ cia gũkũ thĩ ũtuĩke mũtongoria wacio. Irĩndĩ cia thĩ Ngai irogũcokeria ngatho, ũrogocagwo nĩ ndũrĩrĩ cia thĩ ciothe. Thĩ nĩ ĩrutĩte umithio wayo, Ngai o we Ngai witũ nĩ atũrathimĩte. Kũrathima Ngai no ũtũrathimaga, ituri ciothe cia thĩ igĩtuĩke cia kũmwĩtigĩra. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Rekei tũikare o tũrũgamĩte o ũguo nĩguo tũturanĩre na akristiano a thĩ yothe na arĩa mathire mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngĩtĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wĩtagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka kiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe.
Nĩakoima kũu oke gũkwacirithia arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kũherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Tũkũnyitanĩra thĩinĩ wa ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Tũnyitanĩre ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arũaru othe arĩa marathĩnĩka, ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoywo ta mwĩhia na gũcoka gũkua ithenya ritũ. Tũma tũgĩage na gĩkeno na wĩnyihie thĩinĩ wa ũtungati witũ kũrĩ ũcio wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ ithe gĩtĩo, ngumo na ũgooci irotuĩka ciake rĩu nginya tene na tene. Amen. Tũkũingĩra thĩinĩ wa kwĩgoca Ngai. Rita rĩrĩ ndĩrecia tũkwambĩrĩria na Frederick. Frederick, twambĩrĩrie nawe. Haya, tupigie makofi anapokuja. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe mũtigĩcimaire. Tũkũina ihiga rĩa tenema. Egatha nake karongo kĩine rũu rũngĩ. Ihiga rĩa tenema nĩndĩhithe harĩ tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku wĩnine wĩhia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori itingĩnina wĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na ihakiniĩ wĩhoka mũtharaba nĩnjaga humanguo nĩmũhũthũ ndeithagia nĩo mwĩhiano ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tenema nĩngĩhitha harĩwe. We go to the next one, Frederick. Kana tuambe tutege karoko. Jesu mũtharaba wakwa. Yesu mũtharaba wakwa. Mũrĩ akenu? Bueno, mũtagĩcimairwo. Right. Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra hikĩre Mwathani wakwa ona arĩa angĩ mamũtiga ingũkũrũmĩrĩra we wagwĩrĩre kabara tatamanige ngũrũmagĩrĩre we onama kĩnyamaria atĩa
igai kwa Ngai nĩgũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kabara tatamanige ngũrũmagĩrĩre we mũrata nawe hanyũka nawe umbe wĩtĩkio nĩguo gakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩgũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kabara tatamanige ngũrũmagĩrĩre we nĩgũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kabari gatamanige ngũrũmagĩrĩre we. Thank you. Let us put our hands together. We appreciate Oraithe itu kama unewe riu cio ingi ci hau ciuma listini yo so that we continue. And then after that praise and worship you'll be preparing higo njega ya kuhoya na ndukahituke mwathani. Kwĩna rũĩ rwa thakame. Kwĩna rũĩ rwa thakame, kwĩna rũĩ rwa thakame is the next one. Kwĩna rũĩ rwa thakame kaima. Ngoja kidogo tuko A. Yes. Sasa tutafuta kabit hapo. Hado wako iko tutige kiogo. Akahora tu. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nawe hiama diketio ruo mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nawe hiama diketio ruo mathiraga gĩko biũ mũici wa mbane ndiona Jesu nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria cua yahota gũtheria gothe yahota gũtheria gothe cua anĩrĩra nĩ muge ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we yahota gũtheria cua nginya ndaruona rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesu ndũire ngumagia wendo wake ndigatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa ndora Jesu rwĩmbo rwakwa ndora Jesu ndũire ngumagia wendo
sioge inyue nemoda betionde jesore ngoro cianyu nenjero taira nemoda betionde tuga inyue nemoda betionde jesore ngoro cianyu nenjero taira nemoda betionde mohana kiare ururani Jesu ruhe ondare hero ifuku haha toine naryo tuguna basi ya gatatu mohikania ne arokanarua nemoga korombore ake ngoro cianyu nigakinya iguru igaturage na mwathani inyue nemuthamĩtio nĩ Jesũ rĩ ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nimuthamĩtio nĩ mũhonokia nĩmũkinyĩte harĩ Jesũ witũ nimuthamĩtio nĩ thakame mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo nĩmũkũmwĩhoka orĩũ inyuĩ nimuthamĩtio nĩ Jesũ rĩ ngoro cianyu nĩ njerũ ta ira nimuthamĩtio nĩ inyuĩ Yes. Tukire hemaguta tawaine jakanage hemaguta tawaine daoya hemaguta tawaine jakanage inai hosana hosana mothamaki oya moko maku na iguru inai hosana hosana mothamaki ndimũtharabainĩ ũhehenje ndimũtharabainĩ ndahoya ndimũtharabainĩ ũhehenje enjaga nginya gũkĩa hosana mũthamaki wa hosana mũthamaki ũhendayo ngoro-inĩ hurũkage ũhendayo ngoro-inĩ ndahoya ũhendayo ngoro-inĩ hurũkage Jesũ agĩgacoka gwakĩa Hosana Hosana mũthamaki wa thamaki inai Hosana Hosana mũthamaki ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage ũhe wendo ngoro-inĩ ndahoya ũhe wendo ngoro-inĩ nyendanage Jesũ
igacoka gwakia sana mũthamaki wa thamaki sana mũthamaki egekeno ngoro-inĩ ngũgocage ndũgĩcimairũ egekeno ngoro-inĩ ndaoya ndũgĩcimairũ hanini egekeno ngoro-inĩ ngũgocage nginya gũkĩa inai hosana sana mũthamaki wa thamaki inai hosana sana mũthamaki. Yes. Hallelujah. Amundi. Ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩwe tũma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku inine wĩhia wothe thinge na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhanyao na maithori itingĩ nina wĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na haki niĩ kwĩhoka mũtharaba nĩnjaga humba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakona mũtuanĩri ciira ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩwe.
Praise and worship matutware nyimbo icio igiri hingo njega kuhoya na ndukahituke mwathani na nigetha tuthie session ya mahoya. Praise and worship. Yeah.
Ucio mwathani niguo ira witu rucini rwa umuthi hingo njega ya kuhoya niguo Ngai witu waranagiria hamwe na ithui hingo njega ya kuhoya niguo mwathani utwaragiria ndeto cia gutuguna maroho-ini maitu hĩndĩ ya kuhoya niguo tunganaga na aria angi nigetha tugie na mahinda ma gukuhoya na guguthaitha ona tukagia na mahinda ma gukugoca na gukumia mwathani hingo njega niguo tuhotaga guthi nyumba-ini yaku Ngai witu toguo wikite kiroko kia umuthi na koguo mwathani twina ngatho cia mwanya
ugicerera aria angi Ngai witũ toguo twaina ndũgatũhĩtũke. Tũhe thayũ thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai witũ mwene hinya wothe. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai witũ mwene hinya wothe, nĩ tondũ nĩ tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, tũkĩenda ũgomane na mabataro maitũ kũringana na ũtonga waku ũrĩa ũrĩ igũrũ. Nĩ tũgũkũgatha Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrehire nyũmba-inĩ yaku. Tũngiuga tũtirĩ na mehia Mwathani, kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Mwathani, nĩ tũkĩte harĩwe na njĩra ya kũhera, na nĩgetha ũtũrekere kũrĩa guothe tumĩte njĩra-inĩ ciaku, kuma rĩrĩa twĩrĩga gũkũ mũthenya wa kiumia nyũmba-inĩ yaku. Rĩrĩa tũkoretwo kĩharo-inĩ citũ Ngai witũ nĩ ũtuonete, rĩrĩa tũkoretwo tũkĩruta mawĩra maitũ marĩa tũrutaga ma o mũthenya, no wonete mĩthiĩre itũ Ngai witũ. Kũrĩa guothe tumĩte njĩra-inĩ ciaku Mwathani, no ũkoretwo ũgĩtuona, na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũgũhera mbere yaku Ngai, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũgomana mabataro maitũ, wĩtĩkĩre gũtũcerera ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ndũgetĩkĩre gũtũhĩtũka Mwathani. Nĩ tũngĩgũthaitha wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku Mwathani, ũtũtherie na thakame ya mũrũguo Jesũ, nĩ tondũ nĩ watwendire mũno Mwathani, ũgĩtũtũmĩra mũrũguo Jesũ oke nĩgetha atũkuĩre, agĩtũhonokia tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Ngai witũ ũgĩcerera andũ arĩa angĩ, ndũgetĩkĩre gũtũhĩtũka, nĩ tondũ nĩ tũkĩte hingo njega ya gũkũhoya, hingo njega ya gũgũkumia na nyĩmbo Mwathani, hĩndĩ njega ya kũigua ona kiugo gĩaku Mwathani, kĩrĩa kĩrĩ tawa thĩinĩ wa ũtũũro witũ Mwathani, gĩgatũmũrĩkagĩra na nĩgetha tũthiage na njĩra iria igocithagia njĩra cia kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhĩtũkĩra ũgoci witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ wamũkĩre ngumo ona ũgoci, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũteithie kwĩhitha harĩwe ihiga rĩa tene ma, nĩ tondũ hatirĩ ũngĩ. Kũrĩa tũhithĩte rungu rwa mahiga mangĩ Ngai witũ, nĩ tũngĩhoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, wĩtĩkĩre gũtũthengia mahiga-inĩ macio tũhithe rungu wamo, na tũhithe harĩwe Ithe witũ mwene hinya wothe. Tũtirĩ na ũndũ tũngĩhota kũrũgamia mbere yaku Mwathani, gũtirĩ ihaki tũngĩhota kũruta mbere yaku Ngai, no nĩ tũngĩgũthaitha ngoro citũ ciĩnyihĩtie mũno, wamũkĩre igongona rĩa ngoro citũ, ngoro hehenjeku, ngoro ikũhera, ngoro ikwenda gũtwarana hamwe nawe Mwathani, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtuoya, ona nĩgetha rĩrĩa matukũ maitũ magathira, tũtikaigua kĩeha gũka mbere yaku Ngai. Nĩkĩo nĩ tũkũhera ona rĩu mbere yaku Mwathani, mehia marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ona marĩa makoragwo mũno hakuhĩ mũno na ithuĩ, marĩa tuonaga ta me manini mũno Mwathani, no mbere yaku Ngai witũ nĩ maũndũ me magigi. Tũteithie kũmahera, nĩ twagũthaitha. Tũngiuga tũtirĩ na mehia, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia Mwathani, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Ona tũngĩkũgoca tũkũinĩre Mwathani, na tũtirahera mehia marĩa me thĩinĩ wa ngoro citũ, Ngai witũ mbere yaku tũrĩ o kĩndũ gĩa burĩ. Tũteithie Mwathani kũhehenjeka na kũhera mbere yaku Ngai, nĩgetha ũtugi ũcio Mwathani ũtũtugaga naguo wa magegania, ũcio watũheire ũgĩtũtũmĩra mũrũguo Jesũ, agĩũka nĩgetha tũkona muoyo na tũgĩe naguo mũno, kũhĩtũkĩra gũkwamũkĩra thĩinĩ wa ngoro citũ ta Mwathani na Mũhonokia. Nĩ tũngĩgũthaitha Ngai witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ũtũteithie kumbũra na tũnua twitũ arĩa matarĩ makumbũra ta Mwathani na Mũhonokia, atĩ Jesũ wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo mũno. Mwathani, rũciinĩ rwa ũmũthĩ no tũkwenda gũthengera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene, na nĩgetha wĩtĩkĩre kũgomana mabataro maitũ ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Ngai witũ mwene hinya wothe. Hamwe na ũguo no tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũrutĩte kũraihu, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa marĩa ũtwĩkĩire, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũheaga irio cia kũrĩa o mũthenya o mũthenya, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũhete gĩa kwĩhumba, nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani, ona ciugo cia gũcokia ngatho itingĩigana. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũyũ, ona gũka nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ mwene hinya wothe. We don't take it for granted. Nĩ tũngĩkũhoya wĩtĩkĩre na ũndũ wa tha ciaku kũririkana andũ maragerera mahinda maritũ, amwe nĩ maracakaya mahinda maya, tũkĩririkana bamĩrĩ ya Gĩcũhĩ ũcio ũrĩkĩtie gwĩta, tũkĩririkana ciana ciake arĩa arĩ members a kanitha ũyũ Mwathani. Nĩ tũngĩmahoera wega waku Mwathani mahinda maya, ũhorerie ngoro ciao na ũmahe thayũ Mwathani, wĩtĩkĩre kũmacerera na njĩra ya mwanya.
ona makiharia kumuhurukia na aria angi matigitwo ni andu ao Ngai witu we wina hinya wa kuhoreria ngoro ciao kumahe thayu ona kumahe indo iria mabatarite ni tondu wa utungata wa kuhurukia andu ao maririkane Mwathani hindi ino maracakaya othe nitukuhoera aria makoretwo merwarite micii-ini mathibitari-ini Ngai witu itikira kumaiguira tha ona rira wari guku thi no waceraga Mwathani na wakora andu aku Ngai witu amwe wa maragiria kiugo giaku ukamera moe bari ciao metware nitukumaririkana aria othe maraigua uru aria mena ruo rwa mwiri mahinda maya ni tondu uria mahatiriirio muno Mwathani maiguire tha ni tondu wacera cikaro iria mari Ngai witu no ukumeka maundu mega tungihera ruhonge ruothe rwa urigitani Mwathani kuri andu aku mathiaga ria marwara miri yao makarigitwo Ngai witu no we ni wohonanagia ni tondu we niwe muhonani uria munene Ngai witu cera mathibitari-ini maitu mothe kuri andu marwarite na magakoma kuu umaririkane. We want to remember our mother to our vicar umuririkane Ngai witu mwene hinya wothe tugagucokeria ngatho ni tondu nimwikite wega Mwathani thina mbere na kumuhonia wanigetho he family thayo na gikeno ona ni tondu wa utungata Mwathani uria umeteire ni tukugatha muno muno Mwathani rucini rwa umuthi tuona maundu maria me mbere itu ati nduri raturekererio na riu no tukuhoya Mwathani wetikire kurikana ciana citu iria twina cio mahinda maya mahingite githomo Ngai witu twahoya wega waku kuri aciari ona guardians aria maroraga ciana na mamatithagia ni tondu wa school fees ni tondu ni megucoka mahingure cukuru thina mbere na kumahe Mwathani uteithio uria mabatarite mahinda maya nigetha mahote gucokia ciana cukuru tukihera ciana iria ci class 8 grade 6 aria me form 4 aria megwika igeranio ciao mwico-ini wa mwaka maririkane Mwathani ni tondu ni mahaririirio ni arutani Ngai witu kukungi gutigarite ni gwaku kiria Mwathani oigire mundu aigue ni gukiamukira na ngatho no mehererie maundu maria moka igeranio cia kuhiriria ndwari ona guoya uria ukaga ona kuriganirwo Mwathani twametiria wega waku Ngai witu nigetha mahote kurikiriria na thayu na makiria gucokeria ngatho ni tondu aria metereire gwika igeranio kuri mambaririire nao Mwathani na matina kinya haha mari it has taken your hand Jehovah ni tondu utari hamwe nao gutiri undu mangihota gwika nitugukugatha Mwathani ni tondu wa micii itu uthi na mbere na guturirikana athuri na atumia na ciana ciao Ngai witu ni tondu ni utuwi na maritwa maitu mabataro maria mekuo Ngai witu heane kuria kwina maundu maritu marahituka micii-ini Mwathani igwira andu aku tha aria merekeire kuma ni tondu wa maundu maria marahitukira Mwathani mahe thayu na kirigiriro ona mwihoko thiini waku ni tondu Ngai witu gutiri undu kuremaga tondu we niwe wambiriirie family kuria mugunda-ini wa Eden na ni wendete family Mwathani Ngai witu ririkana micii itu yothe Ngai witu ririkana mawira maria turutaga ma o muthenya amwe ni kwandikwo angi marutaga mawira ma kwiyandika na aria othe Mwathani kuria marutagira mawira macio ria mekumagara na magicoka Ngai witu ugatuikaga uteithio wao umaheage thayu na gikeno ria mari motungata-ini macio Mwathani ona magitagire gwithu ona magitagire kuma kwi memenyi iria ithukaga guka guthukia maundu ma andu aku Mwathani na mawira mao Ngai witu turi moko-ini maku ni maingi tungiguthaitha mo rucini rwa umuthi no iguru ria maundu mothe Mwathani witikire kwamukira ngatho citu ni tondu ni utwikite wega ririkana bururi witu Mwathani thina mbere na gutukinyiria wega waku na thayu nitukuhera atongoria othe Mwathani wega uria umaga na kuri we ria megutua matua maria magiriire no tugucokeria ngatho ni tondu wa kanitha waku Mwathani na makiria kuri andu monganite muthenya wa umuthi magigucokeria ngatho magikugoca magigukumia Ngai witu witikire kuigua mathaithana ma andu aku ona makiria kiugo giaku kione handu thiini wa ngoro citu ni tondu giritwikaga tawa thiini wa muturo witu tuonage njira ria tuguthii na tutikahingwo Mwathani ni tondu turi aku tuoye Ngai witu ni twaguthaitha ugicerera andu aria angi ndugetikire gutuhituka ugicerera andu aria angi Mwathani utukinyirie tha ciaku Ngai witu weka maundu maya mothe kuma ugoci-ini ciaku no turathime ni undu wa Jesu Kristo Mwathani tutwahoya amen igojega yako
tukwenda kumumenyithia o maundu manini twambiririe na kuria kana kuri mundu urathoma na ithuĩ muthenya wa mbere korwo ndukoragwo na ithuĩ kana wi mugeni tugukuria twinyihitie urugame kindly aikorwo athoma na ithuĩ muthenya wa mbere. Haya, kana sisi wote ni wenyeji tujipigie makofi. Thank you ni tondu wa gwitikira guka tukenda gucokeria ngatho wa brother Kamau Karongo na Frederick ni tondu wa gwitikira guka ukorwo hamwe na inyuĩ karibuni sana. Muthenya wa Sunday ni Teen Sunday tukanyitirira ciana citu cia teens ni tondu teens department ni atwikire fresh departments na ni makuvatara kwiyambira kiondo kiao nigetha utungata wao ugacire. Aria menda kibatithio gaturabatithia thaa 8 mwitikire tukorwo haha tuikarite thĩ thaa 8 emwe na arugamiriri tondu twina service ingi handu hangi thaa 9 tutigetikire gucerithiria andu aria angi mwitikire tukinye mathaa maria magiriire. Ciana citu cietagwo Mark Dennis Victor na Juguna matigitwo ni muciari wao. Ciana icio ni cia kanitha uyu na muciari ucio wao araikaraga kwa Jane Njoroge haria opposite Shell petrol station na tuguthie mahoya kuo thaa 9 nginya thaa 10 na nigetha tuhote gutungata family iyo. Ciana icio nicio cigutuma tutungate muciari wao tondu onio makoretwo mari members aitu. Ungikorwo ni tondu wa gitumi gitiganite ndukuhota guka thaa icio thaa 9 no wone mundu ucio urathie hau wetagwo Gideon yaguo ko iguru ucio urathie ucio umuone hau twarikia service nigetha ukona mucubaro tumanengere nigetha tuhote kuhurukia ithe wao. Mena bili ya thibitari na no tukwenda kunyitirira ciana icio tondu ni citu. Muraithe witu ucio Joseph agathikwo Wednesday kuria Kirima Mbogo na mwathani atukinyanira tukamatungata family iyo nigetha Ngai agocwo. Andu aria meharire tondu wa gicunji gia 10 kahinda gaka ni kanyu na nigetha twarikio guo tuguthie kuinirwo ni kwaya ogocio ni kwaya ire wakwa mehia na ni ekundongoria mwathani na nigetha tuigue kiugo kia Ngai kuma kuri muraithe witu Evans o tuthiete o uguo. Aria meharire tondu wa gicunji gia 10 ukai na nigetha tuhoe hamwe. Nikiwe nakyo utaheirwo ndirindi nakyo itaheirwo menya uhane ta utaheirwo gocithagia Ngai na kiria winakyo ndeithia ngugocithagie na kiria giothe ndinakio oya ngoro mwiri na meciria ikugocithagie we mwathi wakwa. Tugucokeria ngatho ithe witu mwene hinya wothe tondu wa ndungata ici ciaku ici turitie maruha marehete icunji cia 10 na ngatho thiini wa kanitha waku. Amukira ngatho ciana icunji ciao cia 10 na kiria gigutigwo thiini wa uramati wao kana thiini wa moko mao ukirathime nigetha kiongereke maita maingi. Twametirie kirathimo hamwe na family ciao uthie na mbere na kumarathima maria magutungata ona magitungata mawira maria umahete kuria mandikitwo kwa mahuraga biashara indo icio ciao ciothe twacietiria ugiteri waku no makiria muno o ta indo ciaku umagitagirira ukoragwo hamwe nao hindi cio. Twametirie kirathimo giaku kiria gitagwo thutha ni kieha ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Kwenda nyumbore nindaheirwo umbura nake nindaheirwo indo ciakwa nĩo mũramati na nĩngũiga ũrĩa cianahũthĩrwo. Kwaya ukai mututongoriri ka mutongore muri hau kana mukwenda atia muguka ukani and nigetha after that muraithe witu Evans aturithi na kiugo kia Ngai no ni tukwamba tuhe men's choral nigetha nyimbo icio ci hau imwe uthire wakwa mehia na icio ingi ci hau
Tithiro wakwa methe utheri wa karima-ini na Yesu tikaria muti-ini uria mwathani akumuteithia nigetha tuigue kiugo kia Ngai.
mahũrĩre ni rũhĩ rwega andũ a Ngai. Andũ acio nĩguo maina wega. Si mahũrĩre rũhĩ rwega. Mahũrĩre ni rũhĩ rwega. Thirĩ wakwa wa mehia, please studio. The hymn. Thirĩ wakwa wa mehia. Appreciate them, tuwapigie makofi. Thank you very much. Me Evansi ole wa hau harachoko hau ha men's choral. Okani mutuinire rumwe men's choral. Then tuigue kiugo kia Ngai rumwe kana igiri. Me kukani mathire. Kashawe ku. Ah, great. And you do one or two, then we hear the word of the Lord. Utheri wa Karĩma-inĩ studio. Utheri wa Karĩma-inĩ. Utheri wa Karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe,
mĩrũrie mũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre ũkengi wega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ o ta nguo ndembũku ũhume gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩire nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Rekei tũhoe. Mwathani twarĩre na ũtheri waku na ũreke ngoro citũ Mwathani citũ cia kũgaya kuma kũrĩ we mĩaraho ĩno tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani ũtwarĩrie ũmũndũ rita rĩake na niĩ ũhũthĩre hana ta coro Mwathani nginyie ndũmĩrĩri yaku kũringana na kuona kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mĩaraho mĩega na nĩ njũĩ nĩ tũtungatĩtwo na njĩra nene tũkĩinĩra Mwathani nĩ tondũ nyĩmbo icio tũkũina cina morutani maingĩ mũno, morutani maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie kinya haha. Nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtegwatĩire kĩĩga gĩake kana rwĩga rwake rwa mũthenya wa ũmũthĩ kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ngwenda tũkindĩre na njĩra nguhĩ mũno ũhoro ũcio tũkũinaga na ũguo tweruta kuma nyĩmbo-inĩ icio tondũ cina morutani manene mũno. Na thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai mũrango wa 3 kũrutia kamũhari 16 kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, reke ũhoro wa Kristo ũikarage wĩingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe
na mũrutanage inyuene mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ rĩ, mekagei na rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. O ta ũguo twaigua thĩinĩ wa kiugo kĩu kĩa Mwathani atĩ reke ngoro citũ ciyũrwo nĩ ũhoro wa Kristo, ũikarage ũingĩhĩte mũno ũtũtongetie thĩinĩ wa ngoro citũ. Paũlũ akĩandĩkĩra Kolosai, ũngĩambĩrĩria mũhari wa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai mũrango wa 3, he maũndũ marĩa matarĩirie magĩrĩirwo gũkorwo magĩtigana namo, maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtiga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao na mahote gũcũthĩrĩria kana kũroria maitho mao na igũrũ, makorwo maũndũ marĩa maramatha ti maũndũ ma gũkũ thĩ, no nĩ maũndũ ma na igũrũ. Na angĩkorwo tũgũtuĩka akũmatha maũndũ ma na igũrũ, angĩkorwo tũkwenda kũmatha maũndũ ma na igũrũ, no nginya tũmamenye. Na akorwo tũkwenda kũmamenya marĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa kiugo kĩu kĩa Ngai nĩ tũkwĩruta maũndũ maingĩ. Na Ngai agĩteithia andũ angĩ aingĩ mĩaka ya tene, twambĩrĩirie na Daudi ũrĩa wandĩkaga thaburi. Ũngĩthoma ibuku rĩa thaburi nĩrĩkoragwo na maũndũ maingĩ na marutani maingĩ mũno, na makĩria mũno rĩa gũkorwo ũhinyĩrĩrĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yaku, ũthome ibuku rĩa thaburi kana ũcine kũringana na ũrĩa Ngai agũgũteithia, ngoro nĩ hũthaga na ũkagĩa na gĩkeno thĩinĩ waku. Na thutha ũcio nĩ ateithĩtie andũ angĩ aingĩ makamenya, makarikia thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na akamateithia magatunga nyĩmbo. Nyĩmbo cina marutani maingĩ irutĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ũgakorwo ũreruta ũhoro wa kĩrĩkanĩro na ũhoro wa Ngai na njĩra ya kũina. Na mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ ingĩenda kũria o ũmwe witũ atĩ o ta ũrĩa tũgĩa na kahinda ga gũthiĩ Bible study, o ta ũrĩa tũgĩa na kahinda ga kũhoya, reke ona ũhoro wa kũina nyĩmbo cia kũguna maroho ũgĩe na handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, atĩ tũnyihanyihie gũcũthĩrĩria kana maũndũ marĩa twĩkaga makoniĩ maũndũ ma mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ĩno, tũingaingĩhie maũndũ marĩa makoniĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na ũhoro wa matu-inĩ. Ũguo nĩguo Paũlũ arera Kolosai, na akamatara atĩrĩrĩ, atĩ mũkĩnyihia ũhoro wa meciria ma gũkũ thĩ rĩ, reke kiugo kĩa Ngai kĩingĩhe thĩinĩ wanyu, na kĩingĩha thĩinĩ wanyu rĩ, mũrutanage mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Toguo tũgwĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũkũinaga nĩ kwĩruta tũkwĩrutaga o mũndũ rita rĩake ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na njĩra ya nyĩmbo. Na nĩ tũina nyingĩ mũno na nĩ gũtarĩria rũmwe kwa rũmwe, no ũngĩgĩa na kahinda ga gũkiraki ũthikĩrĩrie na wĩcũranie ũhoro wa ciugo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa nyĩmbo icio. Morutani marĩa me hau nĩ maingĩ mũno, na reke ũgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Toguo twathoma kamũhari kamwe ga 16 atĩ tũtaranage na thaburi rĩrĩa twatũngana rĩ, tũgataranaga na thaburi icio na nyĩmbo cia Ngai. Ona to rĩrĩa mwatũngana na mũndũ ũrĩa na mũndũ ũngĩ, ona rĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ rĩ, ũgĩthambia tũindo, ũkĩhũra nguo, ũkĩiriga rũgiri, akorwo wĩ mũrĩithia tarambani, akorwo ndũrenda ng'ombe ciune, ũgagĩkorwo ũkĩina karwĩmbo ta kau. Ithuĩ tũgĩkũra rĩmwe, gwitũ kwarĩ kwa macani, gwitũ nĩ kwa macani nĩkuo ndereirwo, na rĩu gũtua macani mũndũ ahũthagĩra moko, rĩu kanua kamboeka, nĩ twainaga nyĩmbo ũkaigua na gwitũ nĩ gũikũrũkĩrĩru, ũkaigua acio me mwena ũcio maraina rũu, acio angĩ maraina rũu, na nĩ ũhoro wa gũtara na kũguna ngoro citũ. Kuo nawe rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ waku ũkiumagara na bara, akorwo wĩ ngari-inĩ yaku kana harĩa ũngĩkorwo rĩ, ũgakorwo ũkĩina ũhoro wa nyĩmbo ici, ũkeruta ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na rĩrĩa tweka ũguo nĩ tũkũhota gũcenjia meciria maitũ, nĩ tũkũhota gũcenjia muonere wa maũndũ, nĩ tũkũhota kuona maũndũ kana kũmatha maũndũ macio ma na igũrũ marĩa megũtũhe mũtũrĩre ũngĩ mwerũ. Toguo Paũlũ eraga andũ a kanitha wa Kolosai. Ngai arotũteithia mũthenya wa ũmũthĩ, toguo tũina nyĩmbo, tũthiĩ na tũgĩe na hĩndĩ ya kwĩruta nyingĩ, nĩgetha morutani macio mandĩkĩtwo hau, tondũ nĩ Ngai wateithĩrĩria andũ no athiaga na mbere agĩteithagia aini kinya thikũ ici mahote kũina nyĩmbo icio na mahote kwandĩka ũndũ ũngĩ mwerũ. Nĩ njĩra hũthũ ya kũmenya kiugo kĩa Ngai, nĩ njĩra hũthũ ya kũmenya ũrĩa Ngai arenda, nĩ njĩra hũthũ ya kũhoya, tondũ nyingĩ nĩ cia mahoya, na gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ hihi ũgĩkorwo ũkĩgera thĩinĩ waguo ũtarĩ na rwĩmbo rũraria ũhoro wa ũndũ ũcio.
na koguo o ũrĩa tũracimenya mũno makĩria o ũrĩa tũkĩrikagira thĩinĩ wacio na ikaingĩha thĩinĩ wa meciria maitũ ũtonga ũcio nĩ ũgũtuĩka igai ritũ rĩrĩa tũgũtungata Mwathani na rĩrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa mangĩ. Reke tũtigacinage tũrũgamĩte oro ũguo tarĩ kũina tũraina, reke tũgĩe na kahinda ga gwĩcũrania na kũrikĩra thĩinĩ wa nyĩmbo icio nĩgetha ciugo icio igĩe na ũguni thĩinĩ wa ũmwe witũ itigatuĩke cia kũũrĩra, na tweka ũguo Ngai nĩ egũtũteithia na egũtũrathima. Rekei tũcokie ngatho. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, na nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa tũririkania atĩ ũtonga waku Mwathani nĩ ũheanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku na nyĩmbo iria ũteithĩtie andũ aku gũtunga. Tũteithie Mwathani cigie na handũ thĩinĩ witũ irehe ũgarũrũku Mwathani thĩinĩ wa mwĩcirĩrie na mwĩkĩre wa maũndũ maitũ, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkũgocithagie na ĩgũkenagie rĩrĩa tũgũtũra thĩ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũhoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Asante sana. Tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wa kũhũthĩra Evans thĩinĩ wa service na thĩinĩ wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Kahinda gaka tũkũrehe iheo citũ tũkĩgocaga Ngai na kũina rwĩmbo rũcinĩ tũhande na o tũrũgamĩte tũtongorio nĩ the other one. Haya, ũguo mauga no gũtũka nĩ ũrĩkũ? Unene na hinya control room, unene na hinya nĩ ruo twero tũine na nĩ wega. Thank you. Tukiwa tumesimama ututongorie rapa. Unene na hinya nĩ ciaku Jehova, na kũgocwo na ũhotani na gwĩkĩrĩrwo, nĩgũkorwo indo ciothe irĩ gũkũ thĩ na igũrũ no ciaku. Tũmũgoce tũmũgane, ũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo na ũtonga ciumaga kwĩ Jehova, hinya ũhoti moko-inĩ make, na kũnenehania kũrĩ guoko-inĩ gwake, mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mĩĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe, mbia ona thahabu, nĩkĩo tũkũmũcokeria iheo ciake twĩyeire na ngoro. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgathe, Ngai wa igũrũ na thĩ. Kei tũhoe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga na kũrĩ we, na nĩ thengio mũthamaki mwene hinya wothe nĩ tondũ wa ici andũ aku maheana mũthamaki mwene hinya wothe. Tĩkĩragwo ciũkio ciamũkĩra Mwathani ũcirathime mũthamaki ũrĩ tha. Coke Jehova Ngai ithe witũ ũmarathime mũthamaki mwega, ũrathime wĩra wa moko mao Jehova Ngai wa Isiraeli, marathimĩre mĩgũnda yao, mbũri na ng'ombe mũthamaki Ngai wa Isiraeli, o gwata ngoro ciao Jehova Ngai wa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ na angĩ mũthamaki mwene hinya wothe mekĩte gũkũrutĩra Jehova Ngai ithe witũ, no matirĩ na cia gũtambũrũkĩria guoko mũthamaki, no ĩndĩ nĩ merutĩire ngoro na mwĩrĩ mũthamaki mwene hinya wothe, nĩgetha magũtungate Jehova. Ĩtĩkĩra kũmarathima othe mũthamaki mwene hinya wothe Ngai wa Isiraeli, matongoragie na njĩra ciaku mũthamaki ũrĩ tha, ũthiage nao Jehova Ngai wa matu-inĩ, monererie njĩra iria cia ma Jehova Ngai wa Isiraeli ithe witũ, magaikũrũka mĩkuru na makĩambata irĩma Jehova Ngai wa matu-inĩ. Wĩtĩkĩre kũmamenyagĩrĩra Jehova Ngai ithe witũ, nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Wega-inĩ waku na mũruguo Jesũ twacokia ngatho. Amen. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho inyuothe kwaya. Asanteni sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo kuo throughout.
We don't take it for granted. Praise and worship. Laban and your team, we appreciate your efforts. We really appreciate your service. Nitondo walizirians ukire guko thinacara nao amatiri maranoga kugutucokeria ngatho nitondo wao. My brothers Kamau na Frederick, we also appreciate you nitondo wa gwitikira kuhuthika ni mwathani. Ithuothe nitu appreciate te utungata wanyu and we don't take it for granted. Mwathani amurathime na mwike wega. Service yo muthe ne atuma ngene tondu nginya gacawa uma kuo Gikuyu na koragwo kuo Gikuyu. We appreciate you wakiri, we don't take it for granted. Mundu uyu ni wa prayer cell dikona kwariria ha muno Frederick tondu ututigago hao gagithio cathedral no riu ukirio witu muraire witu, but we appreciate you ukage guku rimwe na ungihota wonane na njamba iri hau thutha waku nwe kwire we wa prayer cell yao koguo no makuone kado ni tondu wa maundu matigarite. Koguo thank you very much, karibuni sana my brothers, mwacoka mutware ngeithi cianyu ona kama huwa acoka kula kwa bali yake harocokie ngeithi, we really appreciate. Rekeni tutamburukie moko maitu nigetha tuhoe. Tugucokeria ngatho we Ngai ni tondu wa irathimo ciaku iguru ri andu aya othe mokite ona tondu wa gutuhuthira thiini wa service cio muthi. Ona riu tugithi na mbere na service ya kibatirio thaa 8 twetie hinya waku ona tugithi kura tulithi thiini wa macaka mothanio tutongorie korwo hamwe na ithue no tuheage hinya hindi ciothe. Andu aya mokite, the men's choral, the choir, the praise and worship, the leaders, our brothers who came from outside this church, ona yangi othe mari ashirika kanitha uyu oitemi mundu agwatite muthenya wa umuthi ina bena kumeruhiria hinya koragwo nao matungatage no koragwo nao hindi ciothe. Mwathani wa magetha arurathima irio iria muhandite bebe na mboco mucere na waru kahua na macani wira manyu namo mathereme. Ngai mubi wa indo ciothe arurathima mahiũ manyu, ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu, mbũri ona ng'ondu cianyu, ngũrwe ona ngũkũ ona iria ingĩ ciothe. Ngai wamu arurathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe, athuri anyu na atumia anyu, ciana cianyu na cia airĩtu na cia anake, ariũ na anyũkwa na arĩ anyũkwa, athoguo na amaitũguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu othe aria makomete thibitarĩ-inĩ ona aria marwarĩire mĩciĩ, aria othe maracakaya na makĩria mũno family ĩyo ya kanitha ũyũ ĩracakaya nĩgũtigwo nĩ endwa ao, atumia othe a ndigwa na athuri a ndigwa na ciana ciothe iria ciũrĩtwo nĩ aciari. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Tukuina nyĩmbo icio irĩ hau igĩrĩ rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ na tũcoke tũine rũu rũngĩ ekũndongoria Mwathani nĩgetha tũrĩkie service. Twambĩrĩrie rũgendo-inĩ rwa gũthiĩ igũrũ tũcoke tũine rũu rũngĩ. Rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ tarana na Mwathani Jesũ mũgwati-inĩ maingĩ nĩgĩthiĩ wiki tarana na Mwathani Jesũ tarana nake tarana nake tarana na Mwathani Jesũ wakorwo tukutana nĩ mũthenya tarana na Mwathani Jesũ gũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu twarana na Mwathani Jesũ nĩtũkahurũka twarĩkia rũgendo twarana na Mwathani Jesũ twarana nake twarana nake twarana na Mwathani Jesũ wakorwo tukutana nĩ mũthenya twarana na Mwathani Jesũ nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ twarana na Mwathani Jesũ
muthenya twarana na mwathi Jesu tatiganini twambate iguru twarana na mwathi Jesu nikuo tugatura tene ona tene twarana na mwathi Jesu twarana nake twarana na mwathi Jesu wakorone utuku kana ni muthenya twarana na mwathi Jesu yekodogoria mwathani nani nĩnyũkena mũno arĩa oibiaga nĩ Jesu wĩnongoragia nĩandongoreirie nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũnongoragie narĩmwe nĩ magerio-inĩ na rĩngĩ nĩ gĩkeno-inĩ arĩa mothe marũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ andũ